Handu ha kurokeragia kwigagura micii yao amemba ya akaunti ya Nyeri marokeire cai bunge thĩinĩ kũrĩa maraire matiraire gũkũ makiarĩrĩria ndereti itiganĩte iria hihi itangĩhĩtũkio mũthenya ũngĩ maraire gũkũ magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo kana kũhingĩrĩrio nja ya bunge nĩguo matigathiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ kũhagũra gavana Gachagua. Thutha wa kwĩgagũra matigĩrĩra marĩ na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire nĩguo makĩanjie wĩra wa kwarĩrĩria ndereti ĩno ya kũhagũra gavana. Thutha wa kwarĩrĩria ndereti ĩyo nginya mathaa ma mĩaraho, ajumbe 32 nĩ manyitire ndereti ĩyo mbaru ya kũhagũra gavana. Kũringana na watho, ajumbe 31 nĩo mekwendekanaga kũmũhagũra. Uguo nĩ tũgwĩtigagĩra tũtikae gũkorwo na kũu nĩkĩo tũkire twĩkare gũkũ tũtigeterwo na kũu bara-inĩ tondũ ũndũ wothe no happen. Unaona kũrĩ atimia marĩ gũkũ ona amwe marĩ na ciana matigĩte mũciĩ na athuri amwe marĩ ona marahotwo nĩ heho tũbuti magekĩra no nginya makorwo marĩ ku no nginya tukorwo gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre ta members. Kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 31 kĩa watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire thirikari cia matũra, rĩu spika wa bunge ya Nyeri ekwandĩkĩra spika wa Senate akĩmũmenyithia igũrũ rĩa rĩendekithia rĩao. Thutha ũcio harĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe, Senate yagĩrĩire gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthuthuria ũhoro wa kũhagũra gavana Gachagua na mamũhe kanya ga kwĩyaria. Kamĩtĩ ĩno nayo harĩ ihinda rĩa thikũ 10 yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtamania maumĩrĩra ma ũthuthuria wayo kũrĩ bunge ya Senate. Senate ĩngĩtũgĩria itua rĩa bunge ya Nyeri, Gachagua no kũinũka ekũinũka, no mangĩaga kũhĩtũkia ndereti ĩno, ajumbe marĩ na kanya ga gũtemania ndereti ĩno bunge o rĩngĩ. In a very humble and respectful view, the allegations lack merit. They do not meet the constitutional threshold, and they have no basis both in the Constitution or the County Governments Act for the grounds for the removal of a governor. MCAs aya maita merĩ hau kabere nĩ mageretie kũhagũra gavana kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici na rita rĩrĩ matherema harĩ rĩendekithia rĩao. Rĩu maitho mothe maroreirio bunge ya Senate ĩrĩa gũtuĩka na gavana Gachagua nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa gĩake kana nĩ ekũinũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.